Iria tũngĩhũthĩra nĩ ũndũ wa kũgeria kũhũrana na mathĩna marĩa mũrĩmi aracemania namo. Na njĩra ĩno ya GMO nĩ tuge no njĩra ya gũkuhĩhia, handũ ha kũhũthĩra mĩaka kuma mũgwanja, ĩnana, ikũmi gũthondeka mbembe tuge ĩrĩa ĩkũhota gwĩtiria na tuge ta gatambi, tondũ tuge thaa ici tũtambi nĩtuo tũrarehe thĩna mũno. Rĩu ithuĩ tũhũthagĩra njĩra, tũgetha njĩra ĩrĩa ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ mũrĩmi, arabu tũkageria tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩmi nĩ arahũra ndawa rĩ, na gatambi kau gagakua rĩ, tũngĩhota atĩa gwĩkĩra ũgitĩri ũcio wa ndawa ĩyo mbembe-inĩ? No tũcokaga tũkarora atĩrĩrĩ, ũgitĩri ũyũ tũrekĩra rĩ, nĩ ũgitĩri wĩna ũigĩrĩrĩku? Rĩu njĩra ĩyo tũhũthagĩra nĩyo ĩtagwo ya GMO. Na GMO nĩ ũndũ wa kuma rĩtwa rĩrĩa genetics. Tũkamba tũkarora kĩũndũ mbembe ĩno, tũkamba tũkamĩthoma, tũkamenya yũmbĩtwo ĩhana atĩa. Tondũ o mũndũ o mũndũ rĩ, he ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai. Ona mũngĩkorwo mũciarĩtwo mwĩ mahatha, mũtingĩhota, mũtingĩkorwo mũhanaine. Nakĩo ũiguaga tugaga ona thikũ ici rĩ, kana gaciarwo rĩ, tũtikũrora matũ, tũgũthiĩ twĩke DNA. Rĩu ithuĩ tũthiaga harĩa tũkarora DNA. Tũkarora DNA rĩ, harĩa he DNA rĩ, nĩkĩ kĩratũma, kana nĩkĩ kĩratũma mbembe ĩrĩa ĩnyitwo nĩ mũrimũ ũrĩa, kana ĩhote kũhũrwo nĩ tũtambi tũrĩa. Tũgathiĩ harĩa tũkageria o gũthondeka hanini kana gũcenjio hanini, nyamũ ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ĩretiria. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa science, na angĩkorwo harĩ ũndũ kĩndũ gĩtahenanagia nĩ science, tondũ science twĩkaga ũthuthuria na tũkaiga information ĩyo yothe kana data ĩyo yothe. Ta rĩu nĩguo ũguo ũrauga andũ mena guoya nĩ ũndũ wa irio icio ciao kana indo icio, mbegũ icio ciao cia ũndũire. No ũngĩamba wĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, mbegũ ici ciao cia ũndũire rĩ, nĩkĩ citarahũnia bũrũri? Ciraga kũhũnia bũrũri tondũ wa rĩrĩ, maũndũ nĩ macenjetie mũno. Na maũndũ marĩa macenjetie nĩ tũrauga ũhoro wa climate change. Ũngĩrora ũhoro wa rĩera rĩ, thaa ici tarora mbura, ona thaa ici nĩ tũhandĩte, gũtirĩ mũndũ wĩna ũma mbura atĩ nĩ ĩkũigana. Aya, ũngĩrora thaa ici ningĩ ũrore ũhoro wa tũtambi rĩ, nĩ twaingĩhire mũno. Na nĩkĩo ũngĩrora thaa ici ndawa nĩ ihũrirwo mũno. Ona mbembe ĩrĩa kũringana na ũndũire witũ kuma o tene, mbembe ndĩrĩ yahũrwo ndawa. Thikũ ici tũrahũra mbembe ndawa na gũkĩra ũrĩa tũrahũra mboga. Maũndũ maya mothe na maũndũ ma bataraitha na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩkĩo kĩratũma mbegũ ici nĩ cia tene mũno, maciaro me thĩ. No rĩu ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, mbegũ ici cia tene rĩ, nĩ mũĩ nocio tũhũthagĩra gwĩka research itũ na tũkahota gũci improve na tũkaruta mbegũ iria njega. Na nĩkĩo ũrona thaa ici twĩna mbembe ĩraciara, mũndũ akagetha kuma makunia 30, makunia 40 gũthiĩ na igũrũ. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, mbegũ ici citũ cia tene rĩ, gũtirĩ kũndũ cirathiĩ. Na tũtiroka gũcinina. Aca. Ona ũrĩa tũroka gwĩka rĩ, tũroka gũciĩkĩra hinya, tondũ rĩrĩa mbegũ ĩyo wathiĩ wa ĩ, tondũ mũndũ akĩhandaga agacoka agathiĩ akamĩcagũra kũrĩa mũgũnda, acoka agoka akamĩiga, rĩrĩa wa yoka na nĩ na kaũgitĩri kau kanini rĩ, gakũhũrana na tũtambi tũrĩa rĩ, gagwĩtiria rĩera rĩ, mbegũ ĩrĩa nĩ kũnina twanina kana nĩ gũthondeka twathondeka. Nĩ kũmĩthondeka. Hau nĩho tũrĩ. Harĩ na andũ marauga kwĩna myth. Reke ngwĩre ũma Jeff, bũrũri ũyũ rĩ, ona thaa ici tũraria atĩ tondũ andũ nĩ marauga nĩ tũretĩkĩrio gũkũria GMO rĩ, GMO ĩrĩa tũrakũria bũrũri ũyũ rĩ, no ya mbamba. Hatirĩ GMO ĩngĩ twĩnayo tũngiuga ĩrakũrio nĩ mũrĩmi. Na mbamba ĩno, korwo no ũririkane rĩ, yarehirwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na tũtambi, nĩgetha tũnyihĩrie mũrĩmi hathara ĩrĩa ya kũgũra ndawa na gũtindaga hĩndĩ ciothe nĩ ahũrire ndawa. Na warora nginya mũrĩmi ũyũ ũrahũra ndawa rĩ, ũrĩa agĩrĩirwo kwĩgitĩra akĩhũra rĩ, ti andũ aingĩ mekaga ũguo. Mũndũ okagĩra athiĩ akoya mbombo na ndawa agathiĩ kũhũra. Ũngĩrora thaa ici rĩ, mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo gũkũ rĩ, ĩrehetwo nĩ GMO, na tũtikĩrĩ ya GMO, tondũ nĩ kũrĩ na kasa nyingĩ mũno gũkũ cirehetwo nĩ GMO, na tũtikĩrĩ na GMO. No ũngĩrora ũhũthĩri wa ndawa gũkũ tũrĩ, mũrĩmi arahũra ndawa rũcinĩ, ĩgĩkinya hwainĩ nĩ acokerire, rũciũ rũcinĩ nĩ ahũrire. Na we wathiĩ Jeff, wathiĩ kũgũra nyanya ĩyo kana wathiĩ kũgũra thũkũma ĩrĩa. Ona ndarakwĩra ndĩrahũrĩte ndawa ira. Ona ndĩrakwĩra na ndanathoma na ndanakwĩra ndawa ĩyo rĩ, njagĩrĩirwo gwĩterera thikũ 7 ĩ, nĩgetha ndue. Mũrĩmi wa customer agĩũka. Hau nĩ hau nĩkĩo ũrona twĩna mĩrimũ mĩingĩ ũũ. Na cancer ndĩrarehwo atĩ nĩ ũndũ wa GMO. Aca. Tũtirĩ na GMO gũkũ Kenya na tũtirĩ twakũria mbembe ya GMO. Nĩ hĩndĩ tũkwambĩrĩria. Angĩkorwo he mũmera tũkũrĩtie gũkũ wa GMO, nĩ wa mbamba. No ũngĩrora, ta rĩu rĩ, nĩ twaragia ũhoro wa aflatoxin. Nĩ andũ aigana maragia ũhoro waguo wayo. Na nĩ ũragĩte nginya andũ gũkũ. Ũngĩririkana 2004 nĩ oragire andũ makĩria ma 130 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tũrarĩ na mbembe na nĩ tũĩ na he mbembe ciragirĩtio kũingĩra bũrũri ũyũ, wanakorwo na mbembe gwatuĩka mbembe icio ti njega. Nũ ũbuataga agacoka akamenya atĩrĩrĩ, aflatoxin rĩ ĩrehaga thĩna ũrĩkũ? Ũngĩthoma rĩ, no wone aflatoxin is the main cause of cancer. The use of chemicals is the main cause of this cancer. Rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrageria kũrehe kĩndũ mũrĩmi akũhũthĩra gĩkũmũ atarĩhũthagĩra ndawa, na ningĩ nĩ gĩkũhota asave mũhuko ũrĩa wake, atige kũruta mũno. Reke tũrore ũhoro. Nĩ twarĩmire mũno na mbura ĩkura, andũ mũrĩmi arokaga mũgũnda kũhanda. No nĩ twacokire, nĩ nĩ twagĩire na thirikari ĩno ya devolution ya county. Tene nĩ kwarĩ andũ metagwo andũ a extension, Extension officers. Agriculture extension and advisory services. Andũ acio ndiũ kũrĩa mathiĩ na jobs. Rĩu ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, tĩri witũ rĩ, nĩ arĩmi aigana maratwara tĩri ũthimwo? Gũtirĩ. Na matiũĩ Gũtirĩ. maratwara. Thaa ici rĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo kwambĩrĩria. Tũbundithie arĩmi atĩrĩrĩ, ũtanahanda mbembe rĩ, ũtanahanda thũkũma, ũtanahanda nyanya rĩ, tathi wambe woe tĩri ũcio waku ĩ. Kũrĩ na andũ aingĩ ona kũrĩa gwitũ, kũrĩa gwitũ karo, nĩ tũtestagĩra andũ tĩri na tũgakwĩra atĩrĩ, ũkauga atĩrĩ, ndĩrenda kũhanda nyanya, ndĩrenda kũhanda mbembe, ũkerwo atĩrĩ, tĩri ũyũ waku rĩ, nĩgetha mbembe yaku yũke wega rĩ, wagĩrĩirwo gwĩkĩra gĩkĩ na gĩkĩ. Tũcoke ho ningĩ tũcoke twĩre mũrĩmi atĩrĩrĩ, bataraitha rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũhanda nayo. No korwo ndũrĩ na bataraitha rĩ, ĩkĩra thumu. No korwo ndũrĩ na thumu rĩ, rĩu rĩ, hau rĩ, ndũgũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka. Tũcoke twĩre mũrĩmi atĩrĩrĩ, to kũhanda mbegũ ũthire woya, atĩ nĩ ũthire thoko wagũra mbembe. Bũrũri ũyũ rĩ, twĩna honge nyingĩ cia thirikari. Tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ wĩra wa research. He honge ya thirikari ĩtagwo KEPHIS. Wĩra wao nĩ kũ make sure mbegũ ĩrĩa mũrĩmi aramũkinyĩra rĩ, nĩ mbegũ njega. Wathiĩ ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa GMO rĩ, twĩna rũhonge rwĩtagwo rwa National Biosafety Authority. Nĩruo rũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũ make sure ũrĩa tũreka nĩkĩ. Rĩu rĩ, tamba ũthiĩ mũrĩmi nĩ athiĩ oe tĩri, tũbundithie mũrĩmi athime tĩri, athiĩ agũre mbegũ ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki, athiĩ oe bataraitha, ekĩre kũringana na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, acoke athiĩ ahande, na wona ahanda rĩ, ti ainũke, eterere na monite, arĩmĩre nĩgetha akagĩa na magetha mega. Tucoke he GMO. Nĩ Kenya. Ĩni, tondũ Kenya rĩ, ĩndi kũrĩa tũrakũria mbamba ĩtagwo BT cotton. Na nĩ ũraiguire ona thirikari ĩkiuga nĩ ĩrenda kũ revive industry citũ, tũtige kũgĩra nguo kuma na nja, twĩthondekere nguo. Textile tũtiahingũrire. Nĩ twahingũrire. Twahingũrire nĩ ũndũ wa mbamba ĩno, nĩgetha tũhote gwĩkũrĩria mbamba itũ, tũhote gwĩthondekera nguo citũ gũkũ, na tũhote nginya gũkũria bũrũri. Koguo tũtiakĩambĩrĩria na Kenya. Tũngĩcoka tũcoke tũthiĩ mwena ũyũ haha Southern Sudan rĩ, thĩ onao matirakũria mbamba. Ũngĩthiĩ harĩa Ethiopia rĩ, onao matiragĩkũria mbamba. Ũngĩrũga ũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa Afrika rĩ, nĩ ũgũkora Nigeria, acio na ti mbamba, acio marakũria nginya cowpea. Na no tekinoronjĩ ĩno tũreta ya BT, na mena mbamba. Ũngĩcoka ũikũrũke na haha mũhuro rĩ, South Africa rĩ, ona tũgĩtinda tũkĩaria mũno ũhoro wao, na mĩaka 22 rĩ, makoretwo magĩkũria kĩrĩa mena mbembe ya GMO, na nĩyo BT, mena mbamba, ona mena soya. Rĩu rĩ, nĩ aingĩ, ona Malawi makĩrĩ nayo, no marakũria mbamba. Koguo mabũrũri marĩa me Afrika marakũria mbamba GMO rĩ, nĩ aingĩ. GMO ti atĩ to ndũĩ andũ maugaga GMO, andũ magĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, nĩ mũmera ũrĩkũ tũrarĩrĩria, na mũmera ũyũ tũrarĩrĩria wa GMO rĩ, nĩkĩ ũroka, baida waguo rĩ, ũroka nakĩ? No rĩu twaria ũhoro wa GMO blanket, nĩho rĩu ũrona andũ makĩũrĩra. Makĩũra. Na Jeff, na ũguo kĩũria kĩu mauga nĩ moria nĩ kĩega mũno, na ũrĩa ithuĩ tũrauga twĩ ta andũ arĩa mekaga Ũtuĩria bũrũri ũyũ tũrauga tũrenda kũgitĩra mũrĩmi kũhũthĩra ndawa. Kĩũria kĩu wauga kĩa ndawa, nĩ tũhũrire na nĩ nyambĩrĩire ndauga nĩ tũhũrire ndawa mũno. Gũkĩire tũhũrire ndawa, gũtukire tũhũrire ndawa, na woka kũgũra nyanya ndũkwĩrwo nĩ kũhũrĩtwo ndawa rũcinĩ. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi arahũra ndawa nĩkĩ? Arahũra ndawa nĩ ũndũ wa gatambi. Na gatambi karĩa rĩ, nĩko karacoka karĩa mbembe. Na ũndũ ũmwe nyambe njĩre mũrĩmi, rĩrĩa gatambi karĩa kanjia kũrĩa mbembe, kanjagia kũrĩa mahuti. Karĩa mahuti, mahuti moka gũka nĩ makũrĩrĩra rĩ, mbembe githĩ tiguo nayo ĩtigwo ĩrakiuma, gakaingĩra harĩa mbembe-inĩ. Rĩrĩa karaingĩra harĩa mbembe-inĩ rĩ, nĩguo gathondekaga njĩra harĩa kaingĩrĩra rĩ, noho naho nyamũ iria ciũkaga cikarehe aflatoxin rĩ, nacio ciũkaga cikaingĩrĩra. Na nĩkĩo ũrona thaa ici rĩ, wathiĩ kũgetha mbembe rĩ, ũgakora mbembe yaku nĩ ndĩe, mbembe yaku ĩna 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 nĩ nĩ ĩna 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 kĩrangi kĩhana ta kĩa green. Ĩyo nĩ fungal, na fungal ĩyo nĩyo tugaga nĩyo ĩtagwo aspergillus, na nĩyo ĩrehaga aflatoxin. Nawe rĩu rĩrĩa wathiĩ kwagetha mbembe iria rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, mbembe iria rĩ, iria ũgacagũra iria ũrona nĩ iria ũrona nĩ irabutha, icio ũkaiga kando. No rekei ndĩmwĩre, aflatoxin ndũngĩmĩona atĩ na maitho. Aca. Mbembe ĩyo ũrona ĩ theru rĩ, no ĩna aflatoxin. Rĩu rĩ, tũcoke harĩa tuge ũhoro wa ndawa, na nĩworia kĩũria kĩega mũno, atĩ ithuĩ irio iria tũratũma na nja rĩ, tũrerwo tũtikahũre ndawa, no ithuĩ tũrenda kũhũra iria, tũrenda kũrĩa iria hũre ndawa. Na ithuĩ tuoka haha rĩ, ta Karanja na arĩa angĩ rĩ, wona twamwĩra tũrenda kũmũrehera mbembe mũtarĩ hũraga ndawa rĩ, nĩgetha ona inyuĩ mũrĩe irio ciĩna bata ta iria mũrerwo mũtware na kũrĩa nja citarĩ hũre ndawa rĩ, mũkanjia kuga atĩ nĩtũkaga gwĩka atĩa? Gũthũkia. Nĩ kuonania ndawa na acio marauga tũtikwenda irio citũ ihũrwo, ciũke iria ihũrĩtwo ndawa rĩ, nĩ kuonania nĩ moĩ ndawa ici rĩ ti njega na mĩĩrĩ itũ, na nĩkĩo nao maragitĩra kĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgitĩra mũndũ, mĩoyo. Na nĩgetha tũhote kũgĩa na bũthi bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩrora thaa ici rĩ, no kũingĩha tũraingĩha. O ũrĩa tũrathiĩ tũingĩhĩte rĩ, thaa ici twĩ makĩria ma andũ mirioni 45 gũthiĩ na igũrũ. Na ũngĩkora ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, o mũthenya o mũthenya rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo na ngiramu 200 cia mbembe gwaku. Wĩigĩte. Ĩni, ta thiĩ ũrore ngima ĩrĩa ũrĩaga, Jeff. 200 Wathiĩ grams. Kũrĩa ranji, ta thiĩ ũthime ngima ĩyo, wone kana nĩ ĩgũkorwo thĩ wa ngiramu 200. Rĩu angĩkorwo Koguo mwaka rĩ, nĩ ũrendwo ikũnia rĩa mbembe. Koguo angĩkorwo twĩ andũ mirioni mĩro- ma- mirioni mĩro- mirioni 45 rĩ, tũrenda makũnia mana maigana ma mbembe? O macio. O macio. Macio nĩ ma mũthenya, macio nĩ ma mwaka. Ma mwaka. Ma mwaka. Makũnia 40 na kĩ? 45 million na bags. matano. Koguo rĩ, tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ we Jeff nĩ ũkũrĩa ngima ĩyo rĩ, we nĩ ũkũragia mbembe cigana atĩa? Ndikũragia niĩ. We ndũkũragia. Koguo mũrĩmi ũrĩa wĩna harĩa rĩ, nĩwe ũrenda akũrie ciake na agũkũrĩrie we wĩ taũni. Tũtigĩteithie mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa ĩ, ahote gũkũria ciake, ambe ehũnie, tondũ agetha makũnia matano rĩ, na gwake nĩ nao nĩ atano rĩ, we wĩ taũni ũkĩona kĩ? Ndũrĩ kĩndũ ũngĩona. Na mũtu wagĩcoka, ta rĩu kũrĩa icagi-inĩ andũ nĩ marakĩona tũbebe magathĩa rĩ, arĩa andũ a taũni mũtu maragũra mbea cigana? Ciringi magana Ũguo na njĩra nguhĩ ũrauga 250. Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtararĩma ndakarĩage ngima. Yothe tikugĩte ũguo, Jeff. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Nĩ athũkia mũrĩmi, ũhoro. tondũ ithuothe tũtingĩhota gũka gũkũ na tũikare gũkũ na tũrute wĩra gũkũ taũni rĩ, kũrĩ arĩa me kũrĩa rĩ, na warĩa rĩ, tũtimateithie. Mũndũ ahande mbembe, tũmũhe bataraitha, na thirikari nĩ ĩrekire wega. Bataraitha thaa ici nĩ 3500, na tũgerie kũmĩcokia thĩ nginya yũke ciringi 200,000 na 2500, nĩgetha mũrĩmi ũcio a bataraitha wagũra ũguo rĩ, na tũcoke tũmũnengere mbembe ta ĩno tũrauga ya BT rĩ, atakũhũra ndawa. Jeff, nĩ mũrĩmi arahũthĩra mbeca cigana kũhũra ndawa ĩka ĩmwe ya mbembe? Ciringi 12,000. 12,000. Tondũ mbembe rĩ, ĩni. Ona kaya gakĩendia kĩ ndagĩtarĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, kana nĩkĩo kaĩ mbembe thaa ici irauma mbeca cigana? Bataraitha nĩyo ĩyo. 3500. Ĩ ya mbere maragũra 6000. Kĩndũ kiuge ĩ ngiri Reke tũrore kĩmera gĩkĩ Nĩ gĩathira. ikũnia rĩmwe, ikũnia rĩmwe nĩgetha Gũcoka harĩa twarĩ tene rĩ, harĩ andũ metagwo andũ a extension, Extension. a ngirigaca, na nĩ twakũrire tũkĩmoĩ. Ĩ, mũno Na mũno. nĩ twaiguana, nĩ twaigua andũ a ngirigaca nĩ maroka ũmũthĩ. Nĩo Nĩ mokaga maroka na gũtũbundithia mũnyoko wa udongo. na mũnyonyoko wa udongo, na nĩ maroka gũtũbundithia ũrĩmi. Yes. Andũ acio tũtiambe tũmacokie. Nĩgetha mabundithie mũrĩmi, mamwĩre atĩrĩrĩ, atĩ nyoki wona ahanda mbembe rĩ, mbembe ĩyo njega tondũ nĩ hybrid rĩ, na ĩthondeketwo na nĩ ĩkĩirwo ũtafiti ũrĩa wothe yagĩrĩire rĩ, ahanda yaciara rĩ, Jeff atige gũka kuga nĩ GMO, tondũ ũrĩa twekire rĩ, wona wahanda irigũ rĩaciara mũno, rĩaneneha, na nĩ thumu wĩkĩrire, wacoka wekĩra maĩ wega, rĩauma inene, nĩ GMO. Wona wahanda mbembe gwaku, ciaciara igĩrĩ igĩrĩ, na nĩ thumu wĩkĩrire, Nĩ na GMO. ũrarĩmĩra wega, nĩ GMO. Wona wagĩa ng'ombe, warĩithia wega, ũhe mahuti wega, ũkame rita 10 gũthiĩ na igũrũ, nĩ GMO. Rĩu rĩ, hau nĩho tũrahĩtithio. Rĩu andũ moire GMO makiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩega rĩ, Nĩ nĩ kĩa GMO. GMO. Kaithuĩ tũgũtũra na indo iria njerũ, tũtithomithia arĩmi na tũmere atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote kũrĩma ũrĩmi wa biacara, ti ũrĩmi atĩ no gũtinda ũkĩgarũra tĩri, no mũhaka ũhũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire, no mũhaka ũhande mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. No tũremetwo nĩ kwĩhũnia na irio ici cia kawaida nĩkĩ? GMO nĩyo ĩgũka gũtũteithia na njĩra nguhĩ? Atĩ irio iria na indo iria twĩ nacio thaa ici? Ĩĩ, cia ici cia tene, tiga Cia ici cia GMO. kĩndũire. Ĩĩ, ici cia Tugire tene. atĩrĩrĩ, Mbembe ya gĩthigo. Jeff, Ĩĩ. mbembe ya gĩthigo Gatumani. wĩrĩga kũmĩona kũ? Na kĩbebe kĩu kĩarĩ gĩthanda Ĩĩ, kĩnene. Kĩorire nĩkĩ? Nĩkĩorire. Thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ, mĩrimũ nĩ yokire. Ta rĩu kwĩna mũrimũ wokire, by the way, twĩtaga ukimwi wa mbembe. Ala. Mbembe ĩrakĩnyitwo na ĩtarĩ ĩrakinya maru, na ĩkoma, na ũngĩthiĩ na haha Bomet rĩ, nĩo marũtũngĩte, tondũ mbembe yao ĩcokire ĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo maize lethal necrosis disease. Haya, ona tũtarĩ tũreka utafiti na twethe mbembe ta ĩgwĩtiria rĩ, rĩu thaa ici twĩ nayo na nĩ na ĩ thoko, ona na ti GMO, no ĩno ya kawaida. Ona tũtarĩkĩtie rĩ, gũgĩũka kĩgunyũ kĩroka kũrĩa mbembe, ĩ fall armyworm. Rĩu rĩ, ona tũtarĩkĩtie rĩ, riũa rĩrĩ rĩ, rĩu rũciũ rĩ, nũĩ kĩrĩa gĩgoka. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩkĩo twĩkaga kĩ twĩkaga ũte irio ici citũ cia tene rĩ, mbembe ici cia tene rĩ, na cia ciagũrĩtwo, ndũĩ ũrĩa ithuĩ twĩkaga, na nĩho andũ marigagwo. Acũcũ itũ rĩ, mbembe ndũĩ ndĩarĩ atĩ mbembe yarĩ ya gũkũrio, ona matunda marĩa tũkũragia ndũĩ maingĩ marĩ ma gĩthaka-inĩ, na nĩo mathire magĩcagũra, makĩona rĩrĩ nĩ rĩega, makĩrũma, makĩigua rĩna cama, magĩcoka makĩrehe mũciĩ, makĩhanda, mahanda makĩona nĩ rĩrakũra, magĩthiĩ ũguo, magĩthiĩ ũguo nginya na nĩkĩo ũrona cithiĩte ciĩkĩte atĩa, ciimprovĩte. Rĩu ithuĩ ũrĩa twekire rĩ, twagĩthomire, rĩu hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra maitho, na ũmũthĩ ona ũthũĩ tũhũthagĩra maitho, no rĩu rĩ, ithuĩ twĩna nĩ tũthomete, na rĩu nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, ũkũhũthĩra mĩaka ĩigana handũ ũhũthĩre mĩaka 20, mĩaka 10 gũthondeka mbembe ĩngĩ njerũ rĩ, nĩkĩo ũrona nĩ twathomire na tũkĩmenya rĩu rĩ, ĩno nĩyo njĩra nguhĩ ya gwĩka atĩa, na nĩkĩo ũrona thaa ici, Jeff, rĩ, gĩthigo ti hybrid, no thikũ ici rĩ, kila ona ũngĩũria hũna ana arĩmi arĩa twĩ nao, ũngĩmoria rĩ, andũ aingĩ marahanda hybrid, tondũ hybrid rĩ, nĩ mamenyire hybrid nĩ ĩciaraga na maciaro mao me igũrũ, na ndĩrĩ na nĩ ĩretiria mĩrimũ gũkĩra gĩthigo kĩrĩ kĩ kĩoro Kĩrĩa gĩa tene. Na maciaro mao me kĩ me igũrũ. No tũtirera mũrĩmi ate gĩthigo. Aca. Iga gĩthigo gĩaku, no tondũ gĩthigo gĩaku rĩ, nĩ githĩ tikĩo ũrenda? Na tũti na ona GMO, ona mbembe ici cia BT cioka rĩ, ti atĩ tũrera mũrĩmi wothe ahande, na gũtirĩ mũndũ ũkuoerwo rũthanju. Aca. Ona wathiĩ ũrĩa ũthiaga ũgathiĩ harĩa ha Agrovet, ũmwĩraga ndĩrenda mbembe ĩno, ũrĩthiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda mbembe ĩno, ona ũrĩa ĩgwĩtwo, no nĩ cikoragwo ciĩtĩkĩtwo BT maize, no kĩrĩa ĩno nĩ GMO. Okorwo nĩ ũkũgũra ũkagũra, okorwo ndũkwenda ũgeka atĩa? Ũgatigana Ona nayo. mũtu wathiĩ harĩa supermarket rĩ, ĩnduge njuge twĩna rũhonge rwĩtagwo National Biosafety Authority. Kawĩra wao rĩrĩkũ? Nĩcio. Makĩrĩ na guidelines icio ciothe, na nĩo marahota kwĩra bũrũri na kwĩra thirikari nĩ ũno, ona mũtu no gwĩka atĩa? Noguo reke tũgĩcoke.